Miaka ya hau kabere andu aingi makunjaga nguo na gucoka guciga rungu rwa mukondoro makaikomera niguo inyoroke amu ti mĩciĩ mĩingĩ ngiahotire kugura bathi iria ciarĩ kuo iria ciahũthagĩra makara. O uria matuko maratirũka noguo maundu marathi na mbere macenjetie na andu makoretwo mahĩmbĩirio ũhũthĩri wa bathi cia kũhũthĩra hinya wa thitima. Ĩndĩ kũrĩ Gerald Gitonga bathi ya makara ĩkoretwo ĩrĩ icembe rĩa wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Gitonga aroiga customer ciake iria nyingĩ makoragwo marĩ ahũri a biathara cia nguo cia mĩtumba, athuri hamwe na atumia arĩa moĩ cama wa bathi ĩno ya makara, kũrĩa thogora ũringanaga na nguo ĩrĩa customer amũrehera. Especially nguo cituhũraga gũkũ mũtumba-inĩ ni batara bathi cia makara, tondũ nguo nyingĩ ciacio nĩikoragwo ciĩ nguo nditũ kũrĩ nguo ici njerũ, ũguo tũga prefer kũhũra na cia makara, tondũ ya makara nĩ ĩrĩ hinya mũingĩ. Tũ prefer tondũ mwaki wayo wa mbere ndũgata kũhe gĩthimi kĩa nguo exact ũrĩa ũhana, kũringana still nguo iria tũrahũra nacio itikoragwo ciĩ nyandĩkĩre kana ciĩrĩtwo nĩ mwaki ũigana ta wa kũhũthĩra. Ũguo tũkũhũra ya makara rĩ, nĩ tuonaga ĩ njega mũno makĩria tondũ nĩ hotaga kũhũra nguo o yothe ũrĩa ĩhana, kana nĩ nditũ nĩ ũkũhota kũmĩregulate mwaki wayo haha na bathi ĩno ya makara. Turehaga nguo haha ciorwo bathi nigetha cigatuĩka cia kũgucĩrĩria maitho ma customer, na kurehe nguo haha ciorwo bathi nĩ tũteithagia kũnyihia cost, tondũ nĩ matũrĩhagia raithi, na okorwo nĩ kũhũthĩra thitima kũhũthĩra thitima rĩ, cost tũkona ĩgũkorwo igũrũ, koguo tũkona nĩ wega tũrehe haha. Aroka harĩa arutagĩra wĩra ambaga gũcagũrania nguo iria abatiĩ kũhũra bathi, thutha ũcio akaharĩrĩria bathi ciake na gũcoka gũciĩkĩra makara, ndoo ya maĩ hamwe na kũharĩrĩria itambaya iria ikũmũteithia gũthima ikĩro cia mwaki. Kothi ĩno ĩkĩgucĩrĩria Martha Muthoni, ĩndĩ Gitonga akiuga maroire ihinda iraihu magĩkona mũndũ ũngĩ ũrĩa mangĩteithania nake, amu andũ aingĩ mationaga wĩra ũyũ tarĩ wĩna umithio. Hizi za makaa ni rahisi cause unaona hauna expenses, ujue stima utalipa stima. Haya stima za stima huwezi tumia kitambaa, si rahisi, then haitapiga nguo nzito kama hii, lakini hii ya makaa itapiga nguo mzito na ni rahisi juu ikishika moto ni mzuri, itapiga nguo kama kadhaa kabla izime, then tuna exchange. Ukisikia imezima una exchange, unachukua ingine. Wagi wa bathi cia makara iria maugĩte ituĩkĩte thabu nĩ ũmwe wa moritũ marĩa maragũmĩra wĩra ũyũ wao, kuona namba ya customer na ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Kũrĩ hĩndĩ ũgũgĩũka ũgakora rĩngĩ ta metha ĩno nĩ munyirwo, nĩ ũgakora hatirĩ metha, nĩ irwo ũtukũ, ũgacoka square one, tondũ kũmunya metha na munya ci ciothe ũrĩa ihana nginya stand athi nacio, ũguo ũgakĩroka kũrĩ gũtirĩ metha, ũguo square one ya wĩkate waka metha ĩngĩ. Haya nĩ challenges ingĩ ciku, tondũ tabathi no ikare harĩa igũrũ, mistake one nĩ yagwa thĩ na no nĩ yagwa na nĩ yakua. Ayuthi marahinyĩrĩrio gwĩtĩkĩra kwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nao. Si mbaya cause ni kitu ya inakupatia pesa. Ukishajua kupiga pasi, juu kupiga pasi si ati utafunzwa sana. Vitu nyingi ni wewe mwenyewe unajua, kama kupiga shati ni rahisi, kupiga trouser ni rahisi. Hizi trench si ngumu, hakuna formula. Haina formula. Ni vile tu utapiga pasi inyoroke, ufurahishe customer. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.